Is only that probably that we are going to have new bodies. Yes. Maybe bodies itakaririkana maundu make magukuthi na nejua ona maritwa macio tutigakorwo aca ako wakinya ndukamenya nyina ngari ona ndukamenya muthoni yes tondu ti wega riu ningi ugicoke kumenyaga wetha muthoni wa mwaga na ni we umetie guko ndu ni kuiyureria na ihenya nikio tutagakorwo na maritwa Tatuakona new bodies. Yes. Yeah. Getha utigakinya ate handu wagikinya wa jetha. Ndamberia kwenja kukunjanjira riu nako. Yes. Yes. No na tukere spirit ndoke me spirit eno ni riku. And we've been given new bodies. Yes. Yeah, so it's fun. To be fun. Yes, if you know ikare the number ta Judas yo murie wakirire ati wakinyire ati. Judas no korio na mwena ore no muhojeire mwena. Mwena ore okay. No muhojeire mwena ore okay. Ikuoguo. Judas yaza no konio heiro Judas yaza kwa mweno zioki safi na mitambo-ini akamemeka ukamu ingĩ nĩngetwo Simon nina nĩngetwo katatuke homoka ukoni wa mũria atĩrĩrĩ ũtukũ ũyũ mũndũ gwĩtwo Jakubu aikanagia tayo ũhoro waguo ati no akoretie kiundu kiu yokire kana no kwire kiereire umwire ndariria wega yes ndariria wega tigana gukwate Jakubu okire tigana kou ni ndirenda haha riu hariri hakihiko yes haha marekatia marahikania tayo horo wega utuko uyu wendo ari utuko moru mwanake ucio nĩ tamaa mutwarithĩrie ona ndaroririe biũ ndakirie nginya tawa ndetaraire ũngethi atĩ ũkorwo nginya ndũmwarĩrie ũigũrĩ araria wazaria na Jakubu agakwĩra ndienda kuona Ravani mũcemania nake kũu ciĩtagwo njĩra-inĩ ciake cia thahabu yes banyi mũcemanĩtie na kĩrĩa na Jakubu ũkamũria atĩrĩrĩ fathainiro waku nĩ ũmuonete mũndũ ũcio na ndiendaga handũ tũngĩcemania nake arutithirie wĩra mũritũ mũno no these guys are very interesting story yes mũndũ ta Ravani ũkirĩtie hau ajoagana na mwico no gekũnjia maiyo igacira kwĩna mbũri ciakwa ciothe yes na ngĩmũnengera irĩtu no tonga na nĩendaga kũmũraga nĩangĩamũragire but those are guys I would like to listen to yes ona mũndũ ta Loti ũkamũria how what the hell you are here you are here yes how now we gũkũ yes Loti hey nake Ngai ndakĩrĩ matha maingĩ yaiko wĩ gũkũ yes akĩmũria and yes after the sorot erũgano rũu rwa gacumbe thutha wa kwĩhũgũra wathiĩ wacoka kũrĩa wathire atĩa twaingĩrire ngurunga na irĩci wa kweri reke ndigĩre ndeto icio tondũ ndiendaga gũciririkana irĩ cang'a ndũgagĩthiĩ mũno nĩ ndamenya ũrĩa gwacokire gwĩthiĩ na mbere nĩkĩo ndamaka gũkuona gũkũ airĩtu aku nĩ kũrĩa marĩ ndiĩrĩga ũkamona gũkũ nĩ kwarie legend na mũndũ ta Jona ũracemania nao ũkaima hau yes wacemania na Jona kamwe muthuri we kwanja riu we rwakurugano nie ndietekagia ũrĩa gwathire we ndenda tuikare thi uhe ũhoro rĩrĩa wĩna time uhe ũhoro yakora ndiĩ na ihenya gũtakĩrĩ wĩra tũraruta gũkũ akwĩa wakĩmũria rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ hani neve ona ta ũtira ũgĩthiĩ mũno into details rĩ wesikirire atĩa gwakinyire atĩa yes rĩu akwĩra
reke tuge atiriri guku turi mwene kuo ri ai ni abocaga maundu rimwe wina mibango yaku na kekone akora weki ore otagwo mubango-ini uma already uma na maundu maku kubangite okire kundehera uhoro wa guthie kuratha na kuhunja na gukinyia uhoro na ni uhoro ucio nie ndiawendaga yes ndiawendaga wakimuria harafu nene ndathaga ona ta ndirathie na nikio ndathire nginya haria gicwa-ini nigetha ngihane ta mundu aingira meri no riria ndaiguire mbao ya Tarisisi niyo iguru ri nyuma ya kuu nikuo ndirahandi ngimenya ucio ndekunyona ngĩingĩra yo ningĩ harĩ andũ ndoĩ kũu na kũu rĩ kũu nĩ kwarĩ na andũ aitũ Marejes mayũyoro ũkamũria atĩrĩ halafu ũrĩa agĩcokire gũkĩmenya ndinathiĩ kũrĩa kũndũmĩte rĩ ndimenyaga na rĩu ona thĩna mũnene nĩ atĩ niĩ ndarĩ na toro rĩu niĩ ndathire kũrĩa ngĩkoma kũrĩa kĩanda kũrĩa meri-inĩ kũrĩa mĩrigo na indo ciĩkaga atĩa cigagwo nĩona karĩ akĩhurutania niĩ ndiramenya akĩhurutania nĩndĩto ndiaiguaga ukamũria halafu karĩa atagĩtũmire indo nyingĩ mũno iteo ona hakĩrĩ mũthuri warĩ hau na mbao cia mahoganĩ ciaikirio iria-inĩ njiguaga ona ũmũthĩ matiguanaga na mũka athuri acio maikwegano the legends is only that probably that we are going to have new bodies maybe bodies itakaririkana maundu mangi magũkũ thĩ na nĩ njua ona marĩtwa macio tũtigakorwo aca kũu wakinya ndũkamenya nyina Wangari ona ndũkamenya Mũthoni tondũ ti wega rĩu ningĩ ũgĩcoke kũmenyaga wetha Mũthoni wa Mwaga na nĩwe ũmĩtie gũkũ ndũĩ nĩ ũkwĩiyũrĩria na ihenya nĩkĩo tũtagakorwo na marĩtwa tũgakorwo na new bodies getha ũtigagĩkinya atĩ he handũ wagĩkinya wanjetha ndambĩria kũnjanjĩra rĩu na kũu no rĩu nĩwamenya tũkĩrĩ spirit ndũngĩmenya spirit ĩno nĩ ĩrĩkũ and we've been given new bodies so it's fun to be fun no ũikare thĩ na mũndũ ta Judas ũmũrie gwakinyire atĩa Judas no ũkorirwo nawe mwena ũrĩa no mũhonjeire mwena ũrĩa ũngĩ no mũhonjeire mwena ũrĩa ũngĩ ĩkuo ũguo Judas yaza no konio heirwo Judas yaga mwena ũcio ũngĩ mũndũ ingĩenda ningĩ kũhonji nĩ Solomon Suleimani no nyende kũmũhonji wameraga atĩa ndĩmũria atĩrĩrĩ na ũgĩ ũcio wothe gaciro kamwe mũthuri kamwe tu Asante sana na mũthenya njiguire mũndũ ũgwĩtwo Gathaia agoni magwĩta ũhoro wa Thorny Melon na Thorny Melon is not a joke. I went through some of the facts cikonainie na thorn kana horned melon nginya ndamaka gĩkĩ nĩ kĩndũ aguo ngwĩciria kũrĩagwo mũthenya kuringana na ihinda riho rirariho ri tigana na kiria no riu ri niguo thikiriria rurira kurehe uhoro wa kanyamu gaka karetwo kire kuringana nginya Pepino Melon ndwe tagathaka nyingi muno iretwo no riu ri tigari uhoro wa icio cia barabara ndiraria authoritatively ni tondu hena 8 benefits
from adora twitaga nutritionist marauga ciumanaga na ki Thorny melon ni gitunda by the ona teneri tutarenda go horo wakio ndungiendire ona maita maingire ona gwe kundu ria kurari itunda ria githaka kiwano githaka na itunda ruona tiga waguo no rituranira na nyamu twetaga sasa no ri go ri tofauti tondu no ni melon tondu ri wikire na kiria thorny melon my friend it can be consumed both unripe ina kara ya green kana fully ripe na fully ripe ikoragwo ina kare hana tari gold icio guo ana magakiuga it is packed with vitamins and minerals wanyita the fruit is also highly packed with proteins which positively impacts one health lego tare tire itudare wale yale rena vitamins na rena minerals na protein umenye there is a difference between those things minerals ni tariri minerals ni ta zinc yes that's a mineral kana copper ni mineral vitamins ni ta vitamin D no ukagira rucini ogota na vitamin K ni tuma mundu ageka na vitamin Z iria ituma mundu akona marundu etio magoti a research published in the International Journal of Biological Innovations. Di thoko ire hare hanyukiria kwe research ciekagirwo hare bypass ticio cia mundu mukori mbite nyamu ino eretwo kiria Thorny melon ino ni research ikitwo mega publish at international journals exactly na research tererengitwo ni mundu wa nyamu ino eretwo kiria iretwo ate nyamu ino gutwikaga atianga nyamu irariagwo muno erendirio ihinda iraihu muno just the other day iyo wanyita ino ni research ikitwo ugatwika atiriri kanyamu gaka ungimenyera kuria ri nigateithagiriria mishipa yaku ya kindu turagita thakame na nginya nerves cia kuko ci healthy nigakorwo na vitamin E ire teithagiriria ku neutralize damaging and free radicals that can cause chronic disease such as cardiovascular disease and cancer na hau handa na igua muno niko hotaga kana indo iria ikoragwo theino wa thorny melon ni flashaga out carcinogenic substances from the blood its seed contain number of fatty acids including linoleic acid and oleic acid gwatuika ati nionekanaga theino wa olive oil na niteithagiriria kurwa blood pressure na blood pressure kata ni changeire muno ehoro wa rume kuremwo ni gukithi mahitaji blood pressure ugana kaingi mundu meragia tunyamu tuu twa dawa icio ukamenya gwake macembe mago macokete kurema vito blood pressure zinc na kena iron wawe to zinc ukamenya hau turorete ku exactly igatiriri zinc na matirega turorete nako mwega zinc and iron help in repairing wounds ironda and producing blood cells and managing hemoglobin level in the blood na no gateithagiriria thiino wa weight loss na obesity riu agatunda gaka no ndakwe kena dietary fiber vitamin A vitamin C kena calcium orodoma na iron gacoka hana maugite atiriri still it contains high amount of magnesium anyita na negateithagiriria mundu ra suffer from diabetes na magnesium ni teithagiriria ku manage blood sugar na igateithiriria thino wa food absorption in your body zinc nayo ni teithagiriria ku aid in the production of protein normal carbohydrates metabolic processes and insulin discharge anyita Oru mandu ndira thomera na itunda riu menya ritiri goro karwenda kunyiria kandi namo
Alikuwa kama udo hadete no. The fruit is rich in different tocopherol variants that help in keeping mind fresh and boost cognitive functions. Nono la dinage kuria mundu ya twaceraga nake kuria kiroka nja ndramumenya ndramulirikana haha riu Kiwano ucio mundu athire na kumuiga agakombora mugunda. It also contains sodium ina nginya sodium ina vitamin A ya kuboost eye health na kekege makaiga Kiwano a day keep the therapist away. Kwani kwa maleketi ari tunari mwana nire meigua wani takara takara haria muico ngwicio na ona itagutinda ngirora mariketie ri ngwicia ni maraiga ni garathondeka mucii ojo publicity wa January raigua ni international we ni ya international agathi haria muruka agakombora ikaithano riria gatwikire kena mbia athi ora itunda riu tono he hiko ndari ona gakuwa kwari guritwo atiri ukariria ukaigua to ngikuruka acha kai atiri nginya ritukanitio na kindu kingi no uraigura iracama kuu kai korea mako rwe ningi no korwo thina ni tiri wera uguthukiria Kiwano na thina ni tiri magwaku magura wome makuria kanyanjara leu rihana itunda riria ringi rirakũragio ndio rĩrauma 1,000 etagwo itunda riu tago ringi nginya muti waguo urahandagirwo giti dragon fruit urahandagirwo gya thimiti handagwo gigi gya thimiti aketuge ona hakuri andu ageria kuri andu hatari kwa uzaraba kanina mundu ungi andite ka 15 ya dragoni na ikiki ole kema ngirie mwari kirokire ciringi aga 10 na kwendia itunda rimwe thira ni ati kanyamu ka seedling yo igoro ndwendagirio goro seedling yo na igatuika ati ni ningĩ ni yagia matunda na no ihinda riu tutiuma he riu twihe Kiwano ni ho turi na ni kwenda ikaro kiririkana atiriri ni kuri indo imwe ona cia bata na cia kiguni muno ihuragwo tondu ingi ni cia huritwo riu Kiwano orakihura tondu ona karo ni tondu ni warite pepino ndete kina Kiwano ndikirite wega pepino ndo yokire kuko ni tora raithi kwiru riu pepino yauma riu ni no riu thoni me agiko maundu macio mothe itunda riu ngibataire uko wandikirwo ni ndagitari o muthenya rucini agikwandikire wake thaa 7 na hwaini ati nigetha mathina maya tareke nguri atiriri ni ri uri wathi kwa ndagitari wa mirire utwari uhoro wa mabiu ni undu wa kiria ungithiaga thibitari ukero ndirakuhe ndawa jendo thio wethe thon meroni nake ndagitari ni hari ndagitari mithemba mingi ndio kana uri wamenya riu ucio ndagitari uri aguo guthi ukore ri ni nutritionist ta mundu gwitwo ria muhia akwire utonga wa Kiwano utonga uria wi thiini wa itunda riri nginya ina omega 3 ndano ucio no agutaririe akuhe uhoro no riu thina ni atiriri no karora ungithie kwi ndagitari wina murimu ri ndwandikagirwo irio aca ona kaingiri agikorwo thina waku ni munene ri uheagwo nyamu cietagwo supplements nä kä rä a gä tå magwo heo kä rä a kä ngiuma irio-inä gä gakorwo kä ndawa-inä gä gakorwo kä ndawa-inä ndiå kana nä rä wamenya tondå andå nä maregaga kå rä a nä kä o wonaga å kandä kä rwo å kandä kä rwo nä getha ithiä ikarute wä ra thä inä wa mwä rä rä u ta imagine atä rä rä kä rä a å rabatara gä thä inä wa Kiwano na nä waigua ti andå nä wakä regire aca niä ndikå rä na githä ndå kwä ra ndagä tarä å mwä re atä rä ndagä tarä nä okorwo nä Kiwano
Omwire ayikira supplement hau. Atiriri ndere maundu macio mothe mundu munyenderia wari ya mbere ri yes ni anjirie tondu ndagurite haria makutano maguthie Miru akwendagiria ki kiwano anyendagiria kiwano riaga gitinge guthukira that is one thing yes na secondary nduru warikia kuria nduri kindu wathire ugithimwo kwa urakihura tu na thimo gonda ndina guo na ndiraikora biacara ya kiwano niko gwetwo kigwetirwo ndori atiriri gitaithagia mwiri na ki yes rwajita ndakora maundu mariku macio nduri handu handite ndie ndire handu handite kiwano ndire handu handite kiwano akokure gwaku mugunda kosi cirorira ku irario ni hugo aca ndire kiwano nwaigua nginya wina kiria na muthenya umwe ni ugoka kunjuria atiriri ta thomera gu athomeire uhoro wa blood pressure ngwire kinyamu kiria waregire kiu itundere maleke kona maundu macio mothe ri au ni hori bakeiri horani ni hatumie juwe ni kwa huthomera rirateithia nginya maitho niki urenda kuona itunda rimwe rina nginya zinc na rina nginya protein yes na vitamin na maguta mineral na acid yes iretwaga no acid icio nicio ciitagwo proteins nicio icio yes na minerals to rina zinc na rina vitamin A na E itunda riu rimwe na nirate riu itunda ria kurio ni muthoni aca niratuma mundu ate oritu niratuma mundu ate witi oga Jesu oga one fruit of course it is helping even in weight loss yeah yes usoro out dokyo ya cuma kana gutinda guku gitengera bara uroya cuma ciake kiwano ndreciria gukiria mieri iri wethi ukire tondu ndako ndakonaga kuu ria muico ndonire cierua ciateo kuu nie ngirega gukiria ringi ukimera iyo ni kiria ni scam inyamure watinirio kuria mbato icio inya ritinitio guo wega maita mana no wathimirwo ndokana ndirateithia witi no wathimirwo scam musamo wario tu rirateithia nginya kiria kuria kanya kabato kau kamugu kanina ni go strain uri arehetwo andu marimite hei gukire okire rikirimwo acio nio mokire magipublishithia nyamu yo kuu ora ritigo na thina ritirimagwo riri uthia ugate mbegu cigatamba kau mugunda ikamera ona ngithie kahinda kwanyu mugunda-ini ni ukurikora ritihuragwo ndawa riti undu rikagwo rathi koguo ngwenda kwira ni nguriria kindu ta mieri iri then we'll come back here na yateithia ngwambiriria na guthima wambe urore essentials cia mwiri na no weight tu ndirathima ritakiri na kindu kingi guthima nduki nginya mavitamin na maprotein ukiamba guthima levels niguthie ningi kwirithia mbia nigetha ndie kiwano we nawe indiki nie gerithie ngona gukuthira ta case study ya kiwano ndirathie kwirithia mbia thibitari ati nigetha njuke na kiria na anja aca bata riu ni weight yes kupungua kwa weight maiga wega muno ni giteithagia weight loss na ni githondekaga nginya nda yes githondekaga nginya nda na ngugiciria hihi no kiega we ni gwithitio ni ani wagakera ndageithika ani
nicio nyimbo cia Cruzende cia mahinda maitu. Cruzende. Eni. Ante no Yesu. Ndago tiga. Hata kuacha wewe ndio unachanga Yesu. Na hata ukitoboka, na sijui unatoboka ukifanya nini. He met you. He's there to do the work. No rĩu gũgĩkora thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ gũkorwo kwĩ very easy. Very easy by the way. Gũgĩkora thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ ũkĩhingithio maũndũ ma gũkũ thĩ. Na mamwe niĩ na ndĩmetaga natural. They are just natural. Tondũ ta rĩu rĩ maũndũ mamwe rĩ maya wĩkorete thĩinĩ wa mo rĩ marakũgia rĩ na githĩ ti natural. Ta kũhikania na kũgĩa ciana. Very natural. Yes. Maũndũ marakũgia mũno. Rĩu he mũthuri ũmwe ngũheagwo ũhoro wake. Ũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo ũtana. No tano ũyũ rĩ ona mũmũreheri rĩ nĩ mũriũ. Ndĩrũkuona ciana ciaku nĩ irĩkinya hau cigathi igoka ikarĩkana na ndĩrenda gũthiĩ kuona mzee igakĩbokera na nĩtũgwĩka atĩ nĩtũgũita thakame no ũtana. Ndĩrũkuona and it was last weekend marĩ no ũtana mũthenya wa Saturday na magĩgĩtinda na ihinda rĩarĩ rĩega mũno mũno makĩria nĩ ũkũĩ mũciĩ naguo rĩngĩ ũgĩkaga atĩ yani it was the first time mũthuri ũcio tondũ ciana ciake nĩ ndĩragimarire it was the first time na ciana mwana rĩrĩa gĩtuĩkĩte atĩ nĩ egũgĩũka na ngoimari agĩũka na ngoimari na githĩ to nginya agĩũke na kĩ na Kenya ĩtagwo nyanja agĩũke na nyanja ya kanyamu exactly that is what happened. Na marakĩgĩa ihinda rĩega nĩ wakĩmenya rĩu nĩ hakĩrĩ nginya gũkĩrathima na kĩũgĩkũyũ na gũkĩra mwana ũcio arĩme gũkumia na indo inyite moko na harĩa agera by the way akagera handũ ategũcemania na mĩtino na ing'ũki kuona indo cia mũthemba ũcio nĩcio ũramũtiga no kamwĩra aciare gũkĩra gĩkũnyi aingĩhe gũkĩra nyama nĩrũkuona maũndũ macio and it was a nice event orĩ magĩgĩcoka magĩka atĩa magĩkũra rĩu arĩa magĩtigagwo nĩ nĩane mũciĩ na arĩa megwĩtĩtwo aitũra nyogĩte andũ aitũra mũthuri ũrĩa mũgĩceraga nake na mũno to arĩa mũceraga nao no andũ aitũra arĩa mangĩigua mũcingo ũcio mamũroge kameta yesu meda tondũ kiuga kũrathima mangĩigua mũcingo ũcio maige etĩi etindia na oragi nyamũ cia Ngai hatarĩ gĩtũmi kĩiganu nĩ wazio wajita rĩu mwakĩrĩkania na maũndũ macio mothe rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ njigua athuri makĩrana atĩrĩrĩ no nginya tũtigie kanyamũ ga gwĩka atĩa gagwatũra mũtwe githĩ tiguo nĩ tũcokaga okuo mũthenya ũyũ ũngĩ few men here there acio arĩa close hanini twathiĩ gwatũra ngĩ mũtwe ĩtagwo head splitting nĩ athũngũ na ndĩweyo githĩ tiguo and the following day they went na rĩu rĩ kanyamũ karĩa gagĩtigarĩte nyanja ĩrĩa atigarĩte githĩ tigũkĩĩkĩra magĩcoka oho rĩ tũrari ũhoro wa Sunday no rĩ marona atĩrĩrĩ kanyamũ gaka no kage kũigana mareciria atĩrĩ kanyamũ gaka nĩ gĩkwenda kaimbaibĩrĩrio na rĩu rĩ tondũ kanyamũ karĩa marĩ nako nĩ karĩa gagũkia na magũrũ rĩ gakũhanda rĩ ndĩrwakona o enyewe marera na atĩrĩrĩ why don't we look for something else nicer to spice it up and they went for gin Ndaiga jini no edere kuri. Ithe matithie ta wega. Abakinyo keti kinya rega muno. Na matora mutwe. Ugo ne guthiaga ugo kaingi. Na ndereti. Kaka. Nero kuona. To marakinya handu makambiriria kuigwa riu no maroka wega. Kindu mathaine ma kindu tha kenda na nuthuri. Muthuri mwene kuga kiuga atiriri. Mutewe hau ri. Nĩ arenda kuweka atia? Gutema.
nigetha riri hau uri ti hagwo gukorwo wehere hau tondu tumaga ja ekiatia ikundere na riu ere mararia nao hau ri no maragira makera na atiri riu okorwo ni gwatura muti na wega uyu twikite ri na murio wakwa ni ari kanyamu gake ri ari power so ri uyu andu kuriha ndurariha ni nie kuruga kwani ngeigua uguo Dore mai intoxicated kidogo. Mundu ekanyamu ni aranagira maundu. Kanyamu riu. Ajitha. Yes. Sorry ora azade. Kanyamu riu. Ni atoginu. Na mundu ni akwira atiriri. Maisani ri. Ndimugurire kanyamu kau. Ona we ni uwi. Riu uragitindo kigia niki. Na riu tondu ira turari guku. Umuthe ninge twi guku. Na ni utuigite sawa. Ni ona nginya ko ni ukwenda waturwo mbao. Ne ni gutire kindu kuriha. Nginya maguta. Nginya maisani kumuriha. Ne ni ndirarugamirira. Ira itago wako. Tareke ndimuhurire oro riu. Iyo thimu. Kemari. Dad. Wiko. Ndakorwo ndaumira. He handu ngurokete umuthi. No ni ndaumira. Very good. Teka oguo toka hawa joithio ro riu. Okay. Uka. Haya sawa. Wanyita. Haya. Nikaenda na nuthu. Cia muthenya. Ucio Kemari. Yes. Ni aradi hau. Akire ni iba. Ni aradi. Akirwo riu ri. Mufariti uyu ri. Owa wajoithire no nginya weke atia utemwo no nginya utemwo no nginya ogwe arakimera riu hatikire na thina ona no njukendeme ki rucio arakirwo murio geike atia ikarathi thiguo ona mundu mugima ni araikara kiri mundu mugima ngihikanitie ikarethi thitiambiririe kuonga jini kamurati na kagothe jini tabia kuonga jini onake Wajita. Makira kirete arera ithe atiriri. Na baba tondu ni rucio ngaroka tene ri. Uyu mutiri. Tungia utema tha ici. Na keretwe ka intoxicated. Ni atogina. Uyu tungia rikia tha ici. Nigetha ndie mubango wakwa wa rucio ndukana ikisa. Tondu no ndirebangite kuria nguroka. Ndukana ikisa ne. Ithe tondu tigire oro cio riu au. Ora wakera kuria turareke. Wakera kuria tuthiite. No very unanimously. Ule. Oguo marari. Unanimously. Na mareta mwanake omwe. Uyu Kemari aragira ki power so aragira macini maracoka mareta mwanake marera mwanake ahamba ki muti iguru ohe ki mukwa nigetha muti ugucio ndugacoke na nyumba-ini. Yes ithe tiguo. Yes haya magoka tu nyamu irarurumio oi tiathire kururuma rirarurumire mbeca iria ciatigirwo na murio ciothe igũcoka ithondeke nyũmba na to nyũmba tondu era mundu mundiku guoko na kuguru. As you are speaking, yes, mundu wina plaster guoko naki na kuguru as you are speaking. Yes tondu recia mena itheru emwe gutema ndu atumia matire kuo atumia no akamagire marai makanitha aca na ciama iria mathiaga no arume me muci ucio na mundu wakwa hamukwa ni oha hamukwa na ikuruka na manyitanire ndu mutiri direction ile urenda ogwe kaingi na kaingi ri mutemi ni amenya kurigana na uria gucana haria uria guikurukia na guthie mwena uriku aikwa arenda ogwe na guku mbere ona ni aba gucana kanyamu kahana gatira yango riu ndo ni pro bena pro haria riu aya thurire manyitire mukwa amajirie nyamu thita manyitire mukwa mena jini mwene na musema muguthe jini akijona mutemi dereva nene akaragita kapa wazo ora keri yes kanyamu nimo mariti nimo mareka atia maratema riu ri
tukiuge atiriri Ngai aramateithirie muno muno makiria tondu ni mahotire kugucia ki muti ndwagwireire nyumba no haha umanagira kiria ri muti na kiria ri na stamp kana tugitaga ki githukiri haha itiganagira ri wacomoka ri uracomokire ri urongire na guku mari nwanyita yes uria waga gukorwo ati ni watinuka na biu watuka ona ti watuka ratukire oratinukanire biu no racoka na guku mari ire wake mari ri urongire utonyeire gatagati ka mau oramwe iguru araingira radio-ini ya TV ararugera mwena uria nginya kiugo-ini kia ng'ombe Begwa me suka kiri yes rewe moteti morehe lawa ngita ko matukoreia no iga ro ra ro gambirira no ala saka ngare koreia Creo que te descolgame. Areo Guarani Murió. Areo Guarani Cala. Cállate, te idea. Ngio. Aga no gukua. Ona ngirigirio githuri. Ora me aspirin kana malaria. Tane twaci ya nginya malaria. Malaria kuini. Ta imagine ma. Ide ori. Baba anyu akuromia tulire kienyu. Yes. Ucoke hura hure. Wikire gaciko-ini. Wikire gaciko-ini wikire mai. Uruge. Ucoke ri unyite nguku. Unyite kaka. Umekinya maguru. Mathaguo mohanetie yes riu menyite karakara umekudie la giciko and miracles by the way used to happen yes na ikaona isi wona gathi ko isi ati igwa ati kwara ciarwara kihuruto cia kwa ciothe ri they never used to happen like that no but the question is nwite kagia ni malaria yahonagia guguyo do you really believe No, right now I don't, but then I knew very sure. Ate wa meheda kwanza dawa ya kwa aspirin. Na je wikayo kinya aspro. Yes. Yale dawa ya aspirin. Ni seke hego kinya aspro. Kale sama muno. Yes. Ya ukahe ka homa. Ka homa. Ngukwe anywa hanata ina homa. Ni ngukone cia thimuraga. Ukegwa ni athimura no gacoka gwa ni mumero ndureka ate. Ni hinganu mumero. Baba anywa kurothi hake maru. Uke na aspro igiri. How now? Yes. Yeah. No kama hele kahona. Seriously by the way. Yes. Wakiroge uria tire ni okweli. Ni aspro. No that is don't get tekia.
tondu ni ukugeria gwika relation no he go used to believe. Yes, and na ciaonaga na no yudura ningi ari fani muno makiria udura ari fani ningi muno makiria by then yes ni moke athijire nguku mwari kia guthinja nguku ri either mwathinja tondu nguku ni ndwaru tondu nguku itirateagwo kahinda karariho aca riu ni nyonaga ikirorwo muno na kaingĩ njigua aruti a wĩra meragwo marĩ igokora nguku ndĩrĩ mũrimũ riu thaa ici nĩ aruti a wĩra yoneka teracũngĩrĩra nĩo meragwo meke atĩa marĩe tene rĩ ngũkũ ĩyo mwamĩnyita rĩ nĩyacamũragwo wega nginya gatiga nĩyeka atĩa nĩyaruta kĩ thubu nĩyaruta thubu baba wanyu agacoka agetha mũtĩ wĩho wĩtagwo mwarobaine ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo he mwarobaine na he ũngĩ still there was still another one to mwarobaine he ũngĩ wakoragwo wĩ mũrũrũ mũno karĩa karĩ tũmĩigua yes getagwo kamũnderendi one kamũtĩ keho we tũgetaga kamũnderendi agetha yes thubu ũcio ũkahũrwo na kĩ na mĩtĩ ĩyo wahũrwo na mĩtĩ ĩyo rĩ baba wanyu in his knowledge tondũ nĩramenya ngũkũ icio ingĩ nĩ ikũrwara rĩ ciathiĩ igakundio gathubu kau scam ciakundagio gathubu ka ngũkũ mwenzao na ta magongona nĩ irenda ikaona so you ona ndũngĩmenya by the way you'll never understand to ti kĩndũ atĩ gĩathiĩrwo thukuru ti atĩ hena ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ mageria harĩa ũtamenyaga kana hihi ngũkũ ĩyo yanyua mũkĩrĩa ũcio rĩ muti ucio ri kana ni kuhona kana ndineka atia kana ndikuhona kana ndinahona you don't know yes no ukageria by then wakona yeka ati imagine ndawa thaa ici nditakire ndona mundu heaga nguku ndawa ya mundu gutire ona ugutire na tene ciraturaga tunyua ndawa nacio yes ona ukuigua baba wanyu akiuria mamu wanyu kana tutathire twake twakubanga ciari twiho mucono tenduraigua wega tondu mucono ucio niguo turaga uturekagia matumbĩ niguo ũĩ kũrera na nĩona nĩweka atĩa nĩwarwara nĩwainama nĩwambĩrĩria kũhana ta ũracũngĩrĩra akamũria tũtatũre twagumeragio mũthenya rĩ no korwo wĩna tu yes omwanya akamwĩra ĩ twĩho no tũtitĩragio akamwĩra amba ũrehe twĩrĩ we ngũkũ ĩkahona no kona nĩyoka yacoka raini wonders and I tend to think it was faith yes andũ nĩ marĩ na kawĩtĩkio kararĩho kahinda keho tondũ tũtirarĩ so well exposed yes atĩ thaa ici ũngĩthiĩ nduka-inĩ cia kĩrĩa nduka-inĩ cia agroveti andũ arĩa ũkoraga ona ko wakora mũndũ ararĩithia ngũkũ cia kienyeji nĩ aramenya nginya ndawa nĩoĩ nginya vaccine nĩ aramenya nĩ ĩrĩkũ ũigua he ngumboro atĩ angahe ĩrĩkũ coccidiosis nĩ macimenyire ciothe yes tena kahinda kararĩho nginya mbũri yarwara ndangĩonaga nginya ona indo ta ng'ombe ng'ombe nĩ ndũ itetagĩrwo ndagĩtarĩ atĩ mũthenya waku nĩ akũmenya okorwo nĩ ngai nĩ aramenya ũrĩa akũmĩrenga akaiga nyamũ ĩno ndĩrona tarĩ ngai he kĩnyamũ yethagĩrwo kĩhana kĩgwacĩ gĩgatũrwo ũguo nĩwona gũkũ ũguo yakumuthagwo ikahona yakumuthagwo ikahona harĩ na mũrimũ ũngĩ wakwa kũnyua maĩ ndigana na ndũĩ I knew how to treat them nyamũ ici kũimba nda atĩ ng'ombe nĩ imbĩte nda he kĩrĩa yaheagwo na nĩ ũkũheo nginya ndawa cia mũndũ biũ serious na baba wanyu ũkona hau no thigara aranyua ũkamũria nĩwona ta aigua wega mũthe rũciũ ĩno ĩgakorwo tũgĩkama wĩtĩkio gĩmakaga kũigua atĩ mũrimũ wa coccidiosis atĩ thaa ici ũragaga ngũkũ ta kũbucia kwa ritho hingo ĩyo mwathiaga tu mũrabatara tu o mũrarĩ ũyũ wa ndogo wa riko ũke ũthigithithie ũcoke ũcungwo mwĩkĩre maĩ ũcoke wĩrwo we ũnyite ngũkũ ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩmĩkundagia gaciko karĩa kanini wamĩkundia kau nĩ ũguo ũkamĩrekereria ĩngĩkĩrega kũhona ũrĩa kweragwo atĩ maumivu ya kizidi rĩ ĩgathĩnjwo mũkarĩa kwanja ũndũ ũcio nĩguo wamagega
gania ati nguku ndi ateagwo nguku you see you've grown up knowing no eto we nguku ndire murimo ndi ona riu gwiciria ndiri ne ire cia riu ni irageire cia riu ni irageire okay gwa mundu gati akora nguku ciake ithano ihana tari nguku ira kwa akauga ire ko ikue for what no ni tondu wa riri you see naguo tene ri tutirarithagia nguku icio riu ici ciukite ici cia guthecwo nguku ni nguku eremia rwigi yes na wa mucoroge ya kureriaga iriaga nginya nyoka nguku iyo na ndi nguku ni ukora nginya njogo ni njogo by the way njogo egeretie gukinya nginya nyau na mwena mukoragwo nayo kou nginya njogo ihinguragirwo njando ageni matigoke irwaga you can imagine yes na yatuika ni yarwara ri gutiari horo ucio munene asa ni aspirini thiuke na aspirini thiuke na malaria thiuke na aspro riu na nyamu gekate ikahona no ndiona gikundi ndawa cia maya andu mari ugi ni gaka kamego gaka kamurugutu ndawa yothe yari ya guthia na gakorwo igoko ukenyura maita meri ndwe ndawa nacio hindi ni cia kuona raini coretwo ri gwatura ndu ndu wakuhe mwana riu ni wera gukari gwaturira nguku ugiaturira nguku okorwo ni nguku inyari ndawa imwe gakuota ugacoka ukekera giciko-ini ugakauragurira hau gatuika mututu wekera mai ukanyita nguku ira murenda gu save ona guandu unyita nguku karakara wamejita igathamia ganu hau negacoka oigua mamu wanyu oiga atiriri na mucono uria nyonire urigo etie ngingo avanjwa koria mucono uriku uyu urari na tucui urahurire njui nyonire ukaigua werwo tathi urore mucono ucio hari uri wathi wakiukora na kuu kianda urogo etie ki ngingo wakiunyita ukambatha naguo kindu kia mbere ni baba wanyu kuria kana kwina ndawa kuu na utire ndawa atangihe asa othe kwari ndawa mithemba miingi by the way na itiakiagwo capsules asa muno especially yo yetagwo aspirin iyo niyo yari ndawa yahonagia mirimu yothe thiini wa mwiri nginya wa andu ni wa nguku ona mundu warwara kahoma kanini kou heagwo ni ruo aspirin yo ikaine ndawa iria meja ya ruo naoma ore waheagwo asafi